Githomo kia mbere guthoma kuma ibuku ria Ezekieli 47 kamuhari kemwe nginya ga kenda na ga 12. Thutha ucio mundu ucio akindwara akinjokia o muromo-ini wa hekaru, na riri mai matherukaga na kuu rungu rwa muromo ucio magatherera marorete mwena wa irathiro, tondu hekaru yaroretie uthio wayo mwena ucio. Mai macio mathereraga moimite mwena wa na kianda wa hekaru makahitukira mwena wa muhuro wa kigongona. Mundu ucio akinduta hau nja-ini ya hekaru agereirie kihingo-ini kia na rugongo, agithiururukia akinginyia kihingo-ini kia mwena wa na irathiro, na riri kwari na karui gathereraga koimite mwena wa na kianda wa kihingo kiu. Agicoka akioya rura rwake agithima mita 500 aikurukanitie na karui kau na mwena wa irathiro, nake akiningiria karui-ini kau namo mai manginyaga o thung'wa. Agicoka agithima mita ingi 500 o aikurukanitie na karui kau, akiningiria karui-ini kau namo mai manginyaga o maru. Agicoka agithima mita ingi 500 o aikurukanitie na karui kau namo mai manginyaga o njohero. Agicoka agithima mita ingi 500 nako karui gagikorwo kari kariku muno undu itangiahotire kuringa. Kari kariku uguo ati gatingiaringikire o tiga mundu athambirire. Mundu ucio akinjira atiri, muru wa mundu, fara maundu maya mothe wega. Agikinjokia o rutere-ini rwa rui ruu. Ndakinya ho ngiona ati ndere-ini cia mirimo yeri ya rui ruu kwari na miti mingi. Akinjira atiri, mai maya mathereraga magatuikania bururi uria uri mwena wa irathiro, magacoka magaikuruka merekeire gituamba kia Jorodani, makeitirira iria ria cumbi. Meitirira iria ria cumbi matumaga mai mario mathirwo ni cumbi magatuika mega. Kuria guothe rui ruru ruthereragira ni kurikoragwo na nyamu na thamaki cia mithemba yothe. Rui ruru ni ruritumaga mai ma iria ria cumbi mathirwo ni cumbi magire. Kuria guothe rurihitukagira ni rurikuhotithagia kugia na ciumbe ire muoyo. Hugururu-ini cia rui ruru mirimo yeri ni kurikuraga miti ya mithemba yothe ya matunda ma kurio. Miti iyo mathangu mayo matirihohaga na ndiri hindi iriagaga matunda. Irikoragwo na matunda mangirio mweri o mweri, tondu mai ma rui ruru maritherukaga kuma o hekaru-ini thiini. Matunda ma miti iyo marituikaga irio cia kurio, namo mathangu mayo magatuika ndawa cia kuhonania. Icio nicio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gucokerwo. Icokia. Mwathani Ngai mwene hinya wothe ari hamwe na ithui. Ngai wa Jakubu niwe handu haitu ha gwitharira. Mwathani Ngai mwene hinya wothe ari hamwe na ithui. Ngai wa Jakubu niwe handu haitu ha gwitharira. Ngai ri niwe mutugitiri na nowe hinya witu, akoragwo ehariirie hingo ciothe gututeithia hindi iria turi mathina-ini. Tondu ucio tutingitigira ona thi ingithingitha kana irima igwe iria-ini. Icokia. Mwathani Ngai mwene hinya wothe ari hamwe na ithui. Ngai wa Jakubu niwe handu haitu ha gwitharira. Ni hari rui ruria turui twario tukenagia itura ria Ngai, mucii uria mutheru wa uria uri iguru muno. Ngai ari thiini wa itura riu na ritingiharaganio ona ri. Kiroko tene nirio Ngai ariukaga kuriteithia. Icokia. Mwathani Ngai mwene hinya wothe ari hamwe na ithui. Ngai wa Jakubu niwe handu haitu ha gwitharira. Mwathani Ngai mwene hinya wothe ari hamwe na ithui. Ngai wa Jakubu niwe handu haitu ha gwitharira. Ukai muone uria Mwathani ekite, muone maundu ma magegania maria ekite guku thi. Icokia. Mwathani Ngai mwene hinya wothe ari hamwe na ithui. Ngai wa Jakubu niwe handu haitu ha gwitharira. Rwimbo rwa Injili.
Ũmba ngoro theru thĩinĩ wakwa Ngai, njokeria gĩkeno kĩrĩa kiumanaga na ũhonokania waku. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 5:1-16. Na rĩrĩ, thutha wa maũndũ macio, Yesu agĩthiĩ Jerusalemu tondũ nĩ kwarĩ na thigũkũ ya Ayahudi. Kũu Jerusalemu, hakuhĩ na kĩhingo kĩa ng'ondu, nĩ kwarĩ na karia getagwo na Kĩhibirania Bethesda, na nĩ hakĩrĩirwo ithaku 5. Kũu ithaku-inĩ icio nĩ gwakomaga andũ aingĩ arwaru, atumumu, ithua, ona arĩa monjete ciĩga. Naho hau nĩ harĩ mũndũ ũmwe watũrĩte mũrwaru mĩaka 38. Rĩrĩa Yesu amuonire, akĩmenya atĩ nĩ atũrĩte hau ihinda iraya, akĩmũũria atĩrĩ, nĩ ũkwenda kũhonio? Nake mũndũ ũcio warĩ mũrwaru akiuga atĩrĩ, mũthuri ũyũ, niĩ ndirĩ na mũndũ gũkũ wa kũndonyia karia-inĩ rĩrĩa maĩ moinjugwo. Rĩrĩa ndatua gũthiĩ ho, mũndũ ũngĩ nĩ atobokaga mbere yakwa. Nake Yesu akĩmwĩra atĩrĩ, ũkĩra woe kĩbarĩ gĩaku wĩtware. Ihinda o rĩu, mũndũ ũcio akĩhona, akĩoya kĩbarĩ gĩake agĩtwara. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio ahonirio kwarĩ mũthenya wa Thabatũ. Nao Ayahudi makĩĩra mũndũ ũcio wahonetio atĩrĩ, ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Thabatũ, na watho witũ ndũgwĩtĩkĩrĩtie gũkuua kĩbarĩ gĩaku. Nake akĩmacokeria atĩrĩ, mũndũ ũrĩa wahonia anjĩra atĩrĩ, oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware. Nao makĩmũũria atĩrĩ, nĩ mũndũ ũrĩkũ ũcio wakwĩra wĩke ũguo? Ĩndĩ mũndũ ũcio ndoĩ nũũ wamũhonetie, tondũ Yesu we mwene nĩ arĩkĩtie gũthiĩ, amu hau nĩ harĩ andũ aingĩ. Thutha ũcio, Yesu agĩkora mũndũ ũcio wahonetio hekarũ thĩinĩ, akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ ũkuona rĩu wĩ mũhonu. Ndũkanagĩcoke kwĩhia, nĩguo ndũkae kuona ũndũ ũngĩ mũũru makĩria. Hĩndĩ ĩyo, mũndũ ũcio agĩthiĩ akĩĩra Ayahudi atĩ nĩ Yesu wamũhonetie. Nao Ayahudi makĩambĩrĩria kũnyarira Yesu tondũ nĩ ekĩte ũguo mũthenya wa Thabatũ. Injili ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Nĩ ũkwenda kũhonio? Nĩ ũkwenda mũtũũrĩre waku wagĩrĩre? Yesu Kristo ena ũhoti na wendo wa gũkũhumba riri mwerũ. Na o ta ũrĩa maĩ matũteithagia tũtũũre muoyo na makarehe riri kũrĩ mĩmera na nyamũ, wega wa Ngai ũrĩa twaheirwo kũgerera maĩ ma ũbatitho na ũrĩa twamũkagĩra o mũthenya kuma gwĩ Kristo, nĩ ũtũhonagia ngoro citũ na ũgatũninĩra wonje wa mehia. Ihinda rĩrĩ rĩa wĩnyerekia, tiga gwĩcokia, ĩra Yesu, nĩ ngwenda ũhonie. Wega wa Ngai ũgĩtũiganĩte. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma
ma o muthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o muthenya o kĩroko rũcinĩ tene no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.